Ni arĩmi arĩa maumĩte o mwena wa Mpeketoni kaunti-inĩ ya Lamu me mũgũnda-inĩ wa monanio ma ũrĩmi wa kĩmerera wa Wakras mwena wa Manyata Sabasaba kaunti-inĩ ĩno ya Murang’a. Gũkũ mokĩte gũthoma ũhoro wa ũrĩmi wa kĩmerera kũrĩa gwa kiumia kĩmwe makoretwo thukuru-inĩ wa thirikari wa mathomo ma ũrĩmi ta ũyũ mwena wa Juja Kiambu nĩguo Kenya Institute of Organic Farming. Andũ nĩmatuĩkĩte nĩma understandĩte atĩ kũrĩa irio natural ikũrĩtio naturally, ikũrĩtio na thumu, ikũrĩtio itarĩ na chemicals nĩ irio ikũrehe afya mwĩrĩ. Mbembe tũkarĩma, ona mboga nĩtũrĩmaga cia thũkũma, ona mũcica tũrĩwĩtaga terere kũrĩa tũrĩmaga, na indo ingĩ tũrĩmaga kuwa tulimaga nginya mite ita mikosho. Nimejifunza, yani nimeenda nimekuja kuona asilia ya nature, mambo na ukulima, vitu halisia kuanzia zamani. Magasarama, muhamarani, poromoko, juhudi, hindi, kuwa zani tulimaga. Na kwa mũgũnda-inĩ ũyũ wa Wakras manyitĩtwo ũgeni nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wakuo, kũrĩa mũgũnda ũyũ nĩ ũmwe wa ĩrĩa ĩhĩtũkĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Murang’a gũkorwo kinyanĩirie gĩkĩro gĩa gũthomithanagĩria ũrĩmi ta ũyũ. Nĩ twamathiũrũrũkia twakĩmonia na indo ingĩ tũhandĩte thĩinĩ wa mũgũnda, tũtirabatara gũkorwo ithuĩ tũkĩhũthĩra ndawa cia kũraga ta njũkĩ kana ona tũtambi. Ithuĩ twĩkĩraga indo iria ciĩkuo cikũhota gũtũingata kana gũtũgiria tũingĩre thĩinĩ wa mũgũnda. Nĩ tũhandaga kĩndũ gĩgwĩtwo ta mũbangi, tũkahanda nginya rosemary, icio mũnungo ciaigua tũtambi twaigua mũnungo ũcio tũticokaga gũcoka mũgũnda ũcio. Haha arĩmi guothe bũrũri-inĩ makĩũrio kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩmerera. Kaunti itũ ya Murang’a ona ndĩrenda gwĩciria nĩyo kaunti ĩrĩa ya mbere thĩinĩ wa kaunti 47 noyo ĩtĩkĩrĩte kũrĩma mũrĩmĩre ũcio kana kũruta andũ mũrĩmĩre ũcio ũretwo agroecology, na nĩ tũnyitanĩire nao kufundisha mbinu tofauti tofauti za ukulima. Wamekufundisha mambo ya kuchunga mchanga yao, wamekufundisha mambo ya kuhifadhi mbegu. Kiripotera Inoro TV kuma Sabasaba Maragwa, Muhuro wa kaunti ya Murang’a, jitagwo Joseph Washira.